mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku tarĩki ta wa ta wa ũmũthĩ, mĩrũrũngano ya ĩrĩa yarongoragĩria gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, na ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe iria tũrona kuma Naikuru. Hau ũrona nĩ ũrona nginya kaunti-inĩ ya Nairobi, hakuhĩ na supermarket ya Quickmart, na hena nduka ĩraiywo ya Quickmart. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Tũtiramenya kana nĩ arũrũngani maratabania ndeto ĩno kana hihi nĩ nyanake iratabania ciĩko ici, no nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na maya mothe, gwĩkĩra mũkonde arĩa maratabania ciĩko icio, nduka ya Quickmart gũkũ Nairobi. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ, na ũrona nginya mwena wa Naikuru ũrĩa maũndũ matariĩ. Kwĩna amwe maronekana marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao, no hau gabere nĩ tũkuonete dariri cia dariri ya cia arũrũngani arĩa meyumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Naikuru, oro hamwe na maabitha a borithi arĩa marariũnga hihi makĩgeragia kũgacĩrithia ũgitĩri kana kũng'ethanĩra na arũrũngani mwena ũcio. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Na no ndakorwo ngĩmenyithia mwena wa Pipeline gũkũ Nairobi, na borithi nĩ marahũthĩra rithathi, live bullets, oro hamwe na gũkũ taũni borithi no marahũthĩra live bullets, nginya mwena wa Naikuru. Naguo mwena wa Allsops, mũingĩ kana mbeũ njĩthĩ mwena ũcio nĩ makorwo magĩkĩra borithi hinya na makorwo makĩeheria mahiga marĩa borithi mekũigĩte hau kana kĩhingo kĩrĩa borithi mekũigĩte hau, makorwo makĩeheria mwena wa Allsops. Mwena hena riboti ĩngĩ tũrarũmĩrĩra mwena wa Nyandarua, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia wona twekĩra mũkonde ndeto ĩyo. Ũguo nĩguo maũndũ mahana, na no tũrathiĩ na mbere kũngania namba ya arĩa mangĩkorwo magurarĩtio kana marathĩtwo rithathi nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa icigo itiganĩte. Noguo wakĩona gũkũ Nairobi nduka ya Quickmart yakorwo ĩgĩborwo. Tũtiramenya kana nĩ arũrũngani makorwo magĩtabania gĩko kĩu. Tũrakĩona mbica ya abitha wa borithi ũrĩa ũrathiĩ na mbere, ngwĩciria ararekereria ndogo. Nĩ wakĩona nyanake ĩ hau akorwo akĩiya, nĩ akorwo akĩnyitũkio nĩ maabitha a borithi agĩbora nduka ĩyo ya Quickmart. Acio nĩ maabitha a borithi arĩa me hau marageria kũng'ethanĩra na amwe ao no makorwo marĩ nyanake, amwe ao no makorwo hihi marĩ arũrũngani, no icio nĩcio mbica iria tũramũkĩra kwa ihinda rĩrĩ kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, thengiũ mũno makĩria. Ririkana tũrĩ na ageni aitũ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nancy Njoki ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, twĩna John Kirogo ũrĩa nĩ community development expert, oro hamwe na Nyambura Muthoni ũrĩa nĩ mũteti. Asanteni sana mũno makĩria nĩ gũtũhe mahinda manyu na gũkorwo hamwe na ithuĩ. John, tũtanaikĩria no mbere ona twarĩrĩirie ũhoro ũcio rĩ, ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ riboti icio twakorwo tũkĩamũkĩra mwena wa Pipeline gũkorwo makĩhũthĩra live bullet Naikuru. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Hena ũhoro uma pending, ngwĩciria no nyambie na ũhoro ũcio njoke. Okay. Ĩĩ, tũkwaragia ũhoro wa kĩama na Nyambura auga atĩrĩrĩ, rĩmwe twaingĩra ciama-inĩ nĩ tũkoragwo tũkuĩirwo hakiri tũkaria mũgambo wa kĩ? Wa kĩama. Niĩ ngwenda kwĩra Nyambura ũũ, Nyambura, hena mũndũ kĩũmbe na meciria make na maũndũ ma kĩama. We ũngĩtĩkĩra ta ũrĩa ambunge aingĩ metĩkĩrĩte gũkuĩrwo hakiri nĩ mũndũ ũmwe, we ũkwĩikia mwaki-inĩ. Nĩ tuonete andũ aigana ũna, nĩ ngũkũhe mũhiano, hena senator wa Nyandarua, hena Ndindi Nyoro nĩ ũmũgwetire hau, hena Mũrango, hena Mejja Dong. Andũ acio othe rĩ, mathurirwo na tigiti wa UDA. No mũthenya wa ũmũthĩ matiaragia cia UDA tondũ nĩ marona UDA ndĩrabuatana na mũtaratara ũrĩa weranĩire kũrĩ andũ. Koguo rĩ, we wĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ, mũrũgamo waku ta mũtongoria ũgakorwo wĩ ũrĩkũ? Kĩama kĩngĩkaga gũthikĩrĩria mũingĩ rĩ, ũgabuata kĩama kana ũgabuata mũrũgamo kĩ waku? Reke njehere ndeto-inĩ ĩyo. Ndeto ĩyo wauga Mũmbi, ũhoro wa live bullets and everything, ngwĩciria ti ũndũ mũgeni. Nĩ makoretwo magĩka ũguo kuma o rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yambirie. Na ona ngũcokera ciugo ciugagwo nĩ mũrata wakwa kuma kũrĩa Nyandarua etagwo Mtetezi, nĩ aheaga karũgano ka Bibilia ka andũ marĩ kũrĩa Samaria angĩkorwo ndirahĩtia, na nĩ marwarĩte mangũ andũ ana. Andũ acio ana rĩ, maikarire ũguo makĩrana atĩrĩrĩ, twaikara haha rĩ, no tũgwĩka atĩa? No tũgũkua. Magĩcoka makĩrana no twathiĩ rĩ, tondũ tũtiũĩ kũrĩa mbere ũrĩa kũhana rĩ, no tũkue kana tũthare mĩoyo ĩkĩ. Na andũ acio mena mangũ mau mathire tondũ marĩ na tũgũrũ twahanaga tũkĩrĩa, makumirie thĩ nginya thũ ciao cikĩũra cicirĩtie nĩ mbũtũ ya Isiraeli, ya Isiraeli ĩreka atĩa? Ĩramakora. Koguo harĩa tũkinyĩte ithuĩ ta Kenya rĩ, tũkwenda kwĩra William Ruto tũkinyĩte hau, tondũ no tũragĩrwo mĩciĩ na tũkoragwo rĩ, o tũkĩendia maski citũ gũkũ no tũroragwo rĩ, ona twaikara haha no tũkũragwo rĩ, reke tũkuĩre mbere tuone kana no tũthare mĩrĩ itũ kana no twĩke atĩa. Koguo ithuĩ nĩ tũramenya nĩ marahũthĩra live bullet, no matigecirie atĩ kũhũthĩra live bullet icio nĩcio cigũtũma twĩke atĩa, tũgũre guoya, tondũ thirikari ya Ruto ĩrenda gũ thrive na kĩndũ twĩtaga instilling fear. No generation ĩrĩa generation ĩrĩa ĩrenderio guoya nĩyo ĩtarĩ ho. Thengiũ mũno. He ũndũ Nyambura ekugĩte na ndiramenya kana Njoki nĩ ũretĩkĩrania na ũhoro ũyũ, atĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 60, tũrarĩria ũguo tondũ caliber ĩrĩa ĩho ũhoro wĩgiĩ mĩaka nĩ andũ me in their mid 50s, 60s na kwambatĩra hau ũguo. Kũringana nawe, nĩ ũranyita mbaru muonere ũcio wake wa maũndũ atĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 60 kwambatĩra ndabatiĩ gũkorwo e hakuhĩ na ũtongoria kana very active ũteti-inĩ? Wa mbere, personally no nyite, ndauga no nyite mbaru na no ndekadekie. Nĩ ũndũ wa kĩ ndanyita mbaru rĩ, ũhoro ũcio nĩ wa ma. Andũ aya nĩ marathiĩ, tuge me in media, agakorwo e anchor, akinya harĩa 60 ndo ndarĩ na thura ĩrĩa ya gũkorwo harĩa TV-inĩ, akauga nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũthiĩ gĩtĩ-inĩ, kana tuge ararĩ hau wabici kĩ nĩ aremererwo nĩ maũndũ haha na harĩa, nĩ arĩ accountant, mathabu nĩ ekaga wega, rĩu nĩ ũndũ wa age nĩ ĩrakĩmũteng'eria, mathabu magakĩritũha. Kĩrĩa ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, arĩa me game-inĩ nĩo twagĩrĩirwo kũrora because they have to lead us or to tell us the way because they have been there since hĩndĩ ĩyo marĩ regime-inĩ ya, tuge mũndũ ta ũrĩa ta Rigathĩ arĩ regime-inĩ ya Moi, coke ũcio Kibaki hau, Uhuru nĩ arĩ ho, coke rĩu thaa ici makĩmũhagũra. Nĩ mũndũ ũkoretwo still in the game, nĩ tũrenda kũ learn from them. No ningĩ atĩrĩrĩ, ndĩgakoragwo ũndũ ũyũ rĩ nĩ wa nĩ it is a, atĩ nĩ andũ matarĩ na experience, no akona atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda gũkĩ retire na ndĩe wega cia tondũ ndirĩ ndagĩa na chance njega ya kũrĩa ya government rĩ, nĩ ngũka harĩ government. Ũndũ ũcio tũtikwenda ona hanini. No ningĩ tũkarora the fact that kwĩ arĩa marĩ ho mbere, marĩ ho gatene, na nĩ moĩ sacco ũrĩa ĩthiĩte nĩ ĩthiĩte ĩthiĩte. Ningĩ akorwo kwĩ mũndũ ũratinda na notion ĩno ya Gen Z not, sorry, not Gen Z, ena notion ĩno ĩtacenjekaga ta tuge ya president rĩ, mũndũ ta ũcio rĩ agĩrĩirwo nĩ kũinũkio aikare mũciĩ, tondũ mũndũ ndaragĩtũteithia, nĩ akoretwo still in the game na ndaragĩtũteithia, ehere. No akorwo kwĩna andũ me still in the game na nĩ arona mwana ũyũ by the way ena kaũndũ ke meciria-inĩ, akarũga na akarũgama nake na akamũthikĩrĩria, mũndũ ta ũcio rĩ, no to look forward tunyitanĩre nake. Yes. Thengiũ mũno, Njoki. Nyambura rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ nĩ ũgũkoretwo wauga hena atongoria mena kĩoneki. No rĩngĩ na wakorwo ũkĩgweta mũmbunge wa Embakasi East, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, gũkorwo hihi me ciama-inĩ mũingĩ ũtaraiguithania nacio kwa ihinda rĩrĩ, ũkamaiga handũ haceke. No ũngĩrora rĩ, aya nĩ atongoria makoretwo makĩonekana kũrũgama na kĩ? Na mũingĩ ica-inĩ ikuhĩ. Nĩguo. No hena atongoria angĩ, for instance, tuge diehards, a President Ruto, tũtikũgweta marĩtwa, no mũndũ ũcio hihi ũngĩthiĩ ground nĩ aratungatĩra kĩ? Mũingĩ. Mũingĩ. Ũcio nake rĩ, ũkũmũiga ha in terms of ũngĩra mũingĩ ndũkamũcagũre tondũ nĩ aregiritania na kĩ? Na President Ruto ũrĩa tũrenda kũruta, no at the same time nĩ aratungatĩra kĩ? Mũingĩ. Mũingĩ ũbatie kũmũgereka kabirũ atĩa? Number one, na nĩ njugĩte number one maita maigana ũna, ndirĩ ndĩrakinya 10, no nĩ twambe tũ twambe tũ tũ understand ũtongoria nĩ kĩ. Na nĩkĩo ũraigua nginya Njoki akiuga atĩrĩrĩ, tũhũthĩ tũ no angĩkorwo leader ũyũ ena experience ĩ, no tũmuoe athiĩ na mbere ĩ, ona angĩkorwo ena mĩaka mĩthiangu ĩ, no athiĩ na mbere. No ũkamenya, ũkaririkana atĩrĩrĩ, ndĩakagotaga wakini, na ũrĩa thirikari yatwarithagio hĩndĩ ya Moi tiguo maũndũ mahana thaa ici. Maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia, na ithuĩ twĩna, o ta ũrĩa kanitha nĩ ĩkoragwo na gĩkũnjo, ona ithuĩ twĩ ta bũrũri twĩna kĩ? The constitution. If you follow the constitution to the latter, ndwagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mathĩna maya twĩnamo thaa ici. Koguo number one, do we understand the constitution elements na articles iria ciĩ thĩinĩ wa constitution? Are they being implemented? Tondũ ona tũngĩamba tũke tũrore ũhoro wa MP or the National Assembly and the County Assembly, wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa National Assembly na County Assembly nĩ ũrĩkũ? Nĩ gwĩka atĩa? Gũthiĩ, it is to legislate. Na kũ legislate nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ bunge kũcaria na kwarĩrĩria policies iria cira affect mũkenya day in, day out. Koguo we wĩta ithuĩ twĩta kũrĩa kĩgumo tũgĩthima kana MP witũ nĩ arutĩte wĩra ĩ, na kũrĩa Embakasi East magĩthima MP wao nĩ arutĩte wĩra ĩ, mekũmũthima na kĩ? Tondũ ona ũngĩrora maũndũ maya atĩ MP nĩ araka bara, MP nĩ araheana bursary, MP nĩ areka, nĩ arakanga kĩ, ũcio ti wĩra wa MP. Na nĩkĩo thaa ici twĩna disconnect ĩyo tũ ta bũrũri, tondũ we ũĩ MP waku kũruta wĩra nĩ gũkũnengera bursary ya 5,000, na wĩra wa MP waku thĩinĩ wa gĩthomo nĩ gũthiĩ mbunge uge atĩrĩrĩ, aca, andũ akwa niĩ ndĩrenda maheo free and quality education, and the government ĩna capacity ĩyo. Koguo nĩ twambe to understand rĩrĩ, wĩra wa mũndũ ũyũ mũrathura nĩ ũrĩkũ. Ũrĩkũ? Mwa understand ũguo ĩ, rĩu kabirũ kau nĩko tũkũmũgereria nĩ aragia mbunge, tondũ ũngĩrora ta ma MP aingĩ matiaragia mbunge, ona matithiaga cikaro cia mbunge, na mathiĩ nĩ gũkoma makomaga kũu. Koguo ĩ, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũrathimana na njĩra ĩrĩkũ, nĩgetha niĩ ndĩ kũrĩa kĩgumo ngiuga MP wakwa nĩ araruta wĩra kana ndararuta wĩra ĩ, ngamenya atĩ yes, nĩ arathiĩ mbunge, nĩ agatetera andũ a kũrĩa kĩgumo, akamenya ĩ twĩna thoko ĩrĩa ndũnyũ ya mũthithi nĩ ĩrabatara tũramatetera atĩa kũrĩa kĩgumo, gĩthomo nĩ kĩrabatarĩka, andũ ithuĩ tũgũteithia andũ aya atĩa? Koguo kwĩna na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, twambe tũthuthurie ciama, no ndũkareke kĩama kĩ limit atĩ tondũ mũteti kana mũtongoria wanyu nĩ wa kĩama kĩrĩa mũtarenda mũtikamũthure. Aca, rora wĩra ũrĩa areka, nĩ araruta wĩra ũrĩa inyuĩ mwĩta mũingĩ mwamũtũmire ageke? Ageke. Angĩkorwo nĩ arakĩruta ĩ, ũkĩmũinũkia nĩkĩ? Okay, thengiũ mũno makĩria. Na tũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe nĩ gũkũ Nairobi Quickmart, na tũtiramenya kana icio nĩ nyanake goons kana nĩ arũrũngani arĩa me hau arĩa marathiĩ na mbere gũbora Quickmart, no tũgũthiĩ na mbere gũkũrana nĩ acio marĩ hau, nĩ acio marabora nduka ĩyo ya Quickmart nĩ goons kana nĩ arũrũngani. Ũcio nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. John, ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ ũkĩrorera mbica ici tũrona kwa ihinda rĩrĩ. Na no kũgeria nona kinya kĩona nginya maabitha a borithi makĩgeria kũng'ethanĩra nao acio. Kũringana nao nawe rĩ, mĩrũrũngano ĩno kuma kĩambĩrĩria tũtionete ndeto ta ici cia nduka kũiywo kĩ haha, nĩho twambĩrĩria kuonera maũndũ ta maya. Ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ. Ah, ngwambia na kuga atĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ na mĩhere ya ũhoro. Ũngĩrora wega rĩ, thigari ici ciuma haha ndagĩka ta 20 ũguo, 10 hĩtũku, na makamenya nduka ĩyo nĩ kũiywo ĩreka atĩa, ĩraiywo. Mehera, kwaingĩrwo rĩngĩ, macoka kuonania nĩ mareka atĩa. In real sense, nĩ ũkũmenya hatirĩ ũgitĩri maraheana hau, maraheana kamweke makĩgeragia kuonania atĩ nĩ marenda gwĩka atĩa. Tondũ video ĩno ĩ live, ndirona mũndũ ũkuĩte bendera hau. Na ithuĩ ta Gen Z, equipment ya mbere tũraugire nĩyo tũroka nayo kũruta wĩra ũyũ wa kũririkana arĩa matũtigire nĩ bendera. Harĩa ndirona mũndũ ona ũmwe ũkuĩte bendera ya bũrũri. Koguo niĩ ingiuga ũyũ no wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ thirikari wa kũrehe goons nĩgetha matharĩrie mĩcemanio. Nĩkĩo ũrona tarĩ gwĩtwo maretwo. Angĩkorwo mena biũ mena ũma nĩ marenda gũteithia nduka ĩyo ndĩkaiywo rĩ, mangĩrĩ hau mũrango-inĩ magitĩrĩte nduka ĩyo yene. No matirĩ, ithe ndwona nĩ mehera. Ĩni. Koguo niĩ ingiuga acio ti Gen Z, tondũ Gen Z nĩ very peaceful, na kuma rũcinĩ gũtirĩ kũndũ kũiyĩtwo, twambia kuona gũkĩiywo thaa ici hwaĩ-inĩ. Ĩni. Nyambura ndiramenya, sorry, ti Nyambura, Njoki, mawoni marĩkũ megiĩ mbica ici tũrona kwa ihinda rĩrĩ? Nyanake icio kũringana nawe nĩ mbeũ njĩthĩ mũrĩ hamwe, aya nĩ Gen Z arĩa mũkwambĩrĩirie mĩrũrũngano nao? When I look ũguo ndĩrarora at a close range, gũtakĩrĩ mũndũ ndĩrona na bendera harĩa. Na one of the things that we said, kĩrĩa ũkumĩra nakĩo nĩ bendera na maĩ. Na ningĩ by the look, thaa ici nĩ hauma borithi haha, ndagĩka o ĩyo kidogo mauma borithi haha. Ningĩ nĩ mehera mekũ maintaining ũguo twaugaga, police maintaining law and order. Moka mona haha rĩ, ĩno nĩ yahingũrwo mwena ũmwe, aya matiyĩte mũno, nĩ sawa, reki tũthiĩ, rekei macoke. Aya andũ aya rĩ, nĩ andũ mena mĩbango, manyitanĩire na kĩrĩa, na borithi, makamonia atĩrĩrĩ, mũtigateng'ere mũno, thiĩi harĩa. Nona kaũndũ ta kau, ga scenario ta kau, mũtigateng'ere mũno, twaikia tear gas mwehere, mũcoke mũke. Aya nĩ andũ ahũtu, na Gen Z ti ahũtu ũguo mũno, yeah. Na tũkĩaria ma, Nyambura. Angĩkorwo hena kĩndũ thirikari ĩno ĩgeretie gwĩka, nĩ gũ criminalize maandamano, tondũ nĩ mararakara nĩ ũrĩa Gen Z mũraumĩra, na mũraumĩra na bendera na thimũ cianyu na maĩ, mũkiugaga you are peaceful. So the only way mangĩka atĩa nĩ gũcaria nyanake hũtu, imare ĩmarĩhe ĩũke ground ĩharaganie, nĩgetha kwĩrwo nĩkĩ nĩ Gen Z ĩrathũkangia. On Tuesday last week, mũthenya wa maandamano, ngĩingĩra taũni harĩa ũguo, roundabout ya harĩa wahĩtũka study along Jogoo Road, nĩgetha ũke ũingĩre na Mũthurwa na kĩ, ndĩrakorire borithi mwena ũmwe, goons mwena ũyũ ũngĩ, makĩneo mĩtĩ, mĩtĩ ĩhanaine na mĩtĩ ĩyo no ĩyo tũrona nayo borithi, kana tiyo? Yeah. Let's call a spade a spade, tutige gũmĩtanga gĩciko kĩnene anga kĩ. Borithi ciarĩ mwena ũyũ ũngĩ, mwena ũyũ ũngĩ nĩ goons makĩheo mĩtĩ, na mĩtĩ ĩyo twamonire nayo no ĩno borithi ĩnayo harĩa mauma Uhuru Highway makĩandamana ĩ, maikĩrio tear gas cigana nyingĩ tũtangĩtara, rithathi ciahũrwo cigana nyingĩ. Nyingĩ. Haha ciagĩte kũhũrwo nĩkĩ? Makĩrĩ hamwe. Andũ aya Koguo me tũgĩtĩkania atĩa? Na nĩ tũgwĩkĩra Me hamwe. Tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩgeria gwĩkĩra mũkonde ndeto ĩyo, tũmenye nyanake ici aya nĩ arĩkũ, maumĩte kũ, hau hakuhĩ na nduka ya Quickmart ĩrĩa yakorwo ĩgĩborwo gũkũ Nairobi. Nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe iria ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra kuma kũrĩ andĩkĩte mohoro hamwe na camera person arĩa me ground, gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere kũhanĩka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Gen Z, mĩrũrũngano ĩrĩa muoroto wao mũnene ũrarĩ kũririkana arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku. Makĩria ma andũ 60 mĩrũrũngano ĩrĩa muoroto wayo warĩ gũtigĩrĩra atĩ kana kũhinyĩrĩria thirikari ĩteanĩrie watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, na oro hamwe kũgathĩkĩra mũingĩ magoti kĩhĩri na mwathanĩre mũru, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. No ũndũ ũngĩ ũkoretwo wakĩrĩirie marakara ma mbeũ njĩthĩ na mũingĩ bũrũri-inĩ wĩ wothe nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano iria tũkoretwo tũkĩona ica ikuhĩ, na mũno makĩria njũragano ya Albert Ojwang, ũrĩa nĩ mũhũthĩri wa nenda na ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Arutirwo Homa Bay akĩretwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central Police Station gũkũ Nairobi, agĩkinyio Mbagathi Hospital. Gũtiamenyekire ũrĩa akuĩrire gatagatĩ ga gũkinyio Homa Bay, kuma Homa Bay Central Police Station na nginyagia thibitarĩ wa Mbagathi. Na ningĩ ũririkane ona kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa kerĩ, mũndũ ũgwĩtwo arĩ Hoka arĩ mĩhang'o-inĩ yake taũni-inĩ ya Nairobi, mũndũ ũgwĩtwo Boniface Kariuki nĩ akorirwo akĩrathwo nĩ borithi, na kwa ihinda rĩrĩ tũramenyithio kana tũkoretwo tũkĩrwo arĩ thibitarĩ-inĩ wa KNH. Ũguo nĩguo maũndũ matariĩ, no tũrathiĩ na mbere gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire thĩinĩ wa mĩrũrũngano gũkũ Nairobi, kaunti itiganĩte, Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ, mwena wa Kitengela, kaunti-inĩ ya Kajiado, Naikuru no kũrĩ na mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere, Nyandarua. Maya mothe marahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrakĩona Naikuru ũrĩa maũndũ matariĩ, Nairobi ũguo nĩguo maũndũ matariĩ. Tũtiramenya kana hihi mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ nyanake goons. Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩrĩo twakorwo tũkĩona nduka igĩborwo, na nduka ya Quickmart gũkũ Nairobi nĩ ĩmwe ya iria ciakorwo igĩborwo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra mũkonde ndeto ĩyo wona twanyita riboti ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩũka harĩ we mũndũ ũgwĩtwo John, ũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere, no uge mũthenya wa ũmũthĩ kana mĩrũrũngano ya ũmũthĩ, of course ndĩrĩ ĩrakinya mũthia, no uge mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakorwo na umithio kana ĩ successful? Ũndũ wa mbere nĩ nguga tũtina achieve goal itũ, ũndũ wa mbere, na ũndũ wa kerĩ no njuge mĩrũngano ĩno yuma successful. Ngwambia na kuga tũtina achieve goal tondũ thirikari ndĩnatũreka tũcakae na kũririkana endwa aitũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya last year, date 25 2024. So tũtina achieve the main agenda tondũ thirikari nĩ ĩmĩkire sure nĩ yathararia mũcemanio ũcio. No ũndũ successful nĩ atĩrĩrĩ, Akenya me tayarĩ kũringana na ũrĩa magoma bũrũri wothe. Nĩ tũkuonaga Thĩka, nĩ tũkuonaga Nyandarua, nĩ tũkuonaga kũrĩa Narok, nĩ tũkuonaga hakuhĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ, atĩ marakara ma andũ marĩ o muoyo na matirĩ mariganĩrwo atĩ nĩ twekirwo ũru. Nĩkĩo mekumagĩra ũmũthĩ maririkane endwa ao. Koguo niĩ no njuge nĩ ndakena ngoro yakwa nĩ ũndũ wa atĩ andũ no mararirikana hena ruo twagereire, na nĩkĩo maumĩra na njĩra nene. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno itũ rĩ, nĩ maratũkua ta ciana, tondũ matirĩ metĩkia ngoro itũ nĩ yaumire kũrĩ o. Na rĩrĩa tũramera maita maingĩ atĩ matige gũtinda magĩtũ provoke, marona tarĩ itherũ twĩnarĩo. Nĩ tũkoretwo tũkiuga mĩcemanio itũ ithuĩ kĩndũ tũrenda nĩ ũgitĩri, no magoka na hinya mũingĩ na nginya makahũthĩra guns, na nginya makagitĩra guns acio. No mũthenya ũmwe no ũrĩkinya na Ngai wa yuthi no arĩũka na no tũkahotana mbara ĩno. Thengiũ Nyambura, kũringana nawe mĩrũrũngano ya ũmũthĩ yuma successful? Bado nĩ 4:33, koguo na mathaa marĩa maandamano makĩrĩirwo gũthira nĩ thinacara. Koguo nĩ ithaa rĩmwe na nuthu. Na nuthu. Number one, aim yao ya Gũkinya State House ndĩrĩ ĩrakinyanĩra, aim itũ ya gũkinya State House ndĩrĩ ĩrakinyanĩra, aim itũ ya gũ celebrate Gen Z arĩa makuire mwaka mũhĩtũku ona gwata mwaka ũyũ ndĩnakinyanĩra. No nĩ tuona thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mwega makĩĩra wa kũharagania na kũhakikisha wone kĩoneki gitũ twĩ ta Gen Z gĩtinakinyanĩra. No ngĩenda kũmaririkania atĩ hena rwĩmbo rwa rwa Kamaru na no wa kũrĩa gwitũ Kĩgumo rugaga atĩ ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya tũmbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda arĩa marĩ ho makĩrũĩra wĩyathi no ithuĩ aya na no ithuĩ tũgakorwo na the spirit of Mau Mau ĩ thĩiniĩ witũ na nĩ ĩrarĩrĩmbũka o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Aluta continua. Aluta continua. Asante Nyambura. Mũndũ ũgwĩtwo Njoki. Yes. Thengia ya moritũ marĩa mũthenya wa ũmũthĩ hihi mbeũ njĩthĩ mwagerera na marĩa mũrathiĩ na mbere kũgerera, tuge bũrũri wa Kenya nĩ moritũ maingĩ mũno andũ maragerera. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakũhe mwĩhoko? Kĩndũ kĩrĩa kĩrahe mwĩhoko nĩ atĩ Gen Z nĩ marũgamĩte na Gen Z marauga atĩ no ithuĩ, ũguo Nyambura aina, nĩguo nĩ ithuĩ twarĩ kuo na nĩ ithuĩ aya na tũtigũcenjia. Na mwĩhoko harĩa harĩa he mwĩhoko nĩ atĩ nĩ twĩna constitution na harĩ constitution rĩ ĩna mĩaka after 5 years there is election, and actually nĩ mĩaka already 2 years is down, 2 years and a half is already down. We are about now to get to election. There is still hope. Even if they still do this to us today, tomorrow or any other day, there is still hope. Even if they will do it to our children, there is still hope, tondũ tũtigũkubali kũ lose kĩrĩa muoroto witũ na no bado tũkũrũĩrĩra. Magũkinya handũ manoge, onao nĩ makũnoga nawe kĩrĩa tũrenda makinye ho rĩ na kĩrĩa tũrenda gũkinyanĩre atĩ nĩ manoge manoge na kĩrĩa kĩho rĩ ithuĩ ta Gen Z rĩ ũguo marathiĩ na mbere na gũtũ pressure gũtũ pressure na ũguo tũrathiĩ na mbere na kũgĩa hinya na tũtikũnoga ithuĩ na twĩna mwĩhoko tũkũhotana na nĩtũgũkinyanĩria muoroto ũrĩa twĩnaguo. Yes. John, nĩ mwĩhoko ũrĩkũ wĩnaguo thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ? Nguga atĩrĩrĩ, William Ruto rĩ na thirikari yake rĩ, ngwĩciria ũndũ ũrĩa matuĩte nĩ gũtũ provoke o ta ũrĩa ũyũ augire gũtuĩka thĩrĩrĩ o mũthenya, na ithuĩ rĩ tũtikonoga gũkĩigua na gũkĩona ũrĩa maratuĩka. O ũguo marathiĩ na mbere gũtũ provoke, noguo na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũma provoke nginya mage bata wa itĩ icio maikarĩire, mone atĩ ithuĩ ta Gen Z na mbeũ njĩthĩ nĩ twaga mwĩhoko nao nginya mũthenya wa mũico. Na angĩkorwo Ngai nĩ atũhete hinya thutha wa kũragwo, thutha wa kũnyarirwo, thutha wa kũ abductwo, thutha wa gwĩkwo maũndũ marĩa mothe, na tũrĩ ona hinya atĩ ũmũthĩ nĩ tũrahota kũrũgama na tũkarũgama na bũrũri witũ, niĩ ndĩna ma atĩ o mũico wa maũndũ maya mothe Ruto no arĩinũka, tondũ ũcio noguo muoroto witũ, atĩ Ruto na thirikari yake matigatigare ona kamwe. Okay, thengiũ mũno makĩria. Nyambura, kwĩna mbeũ njĩthĩ, rĩmwe ũngĩthiĩ warie na mbeũ njĩthĩ rĩ, ta mũthenya wa ira hena kanda ndĩroririe kijana mwĩthĩ we ndĩramwĩkia nĩ show maandamano. Aranjĩra, "Eh, niĩ ngĩarorera kuma kĩ kuma mũciĩ." Mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrataũkwo kana mũndũ mwĩthĩ ũrĩa ũtarĩ ũrataũkwo what the cause is all about, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũkĩona mũndũ akĩruta kĩratũ kana akĩneana, nĩ kuga atĩa? Nĩ kĩmũhihinyĩte kũigana na akona ndangĩũmĩrĩria. Noguo nĩguo thaa ici ithuĩ twĩ haha tũhana, na arĩa me kũrĩa street-inĩ mahana. Na kwĩna andũ makoretwo magĩciria atĩ kĩrĩa kĩra happen gĩtingĩgũkora kana gĩtingĩkora mũndũ ũĩ. No ngũririkanie mũndũ ta Albert, mũkiuga nĩ andũ maramwĩta blogger, but before being a blogger he was a teacher. Ararĩ coach ya team ya rugby thukuru ĩrĩa arathomithagia. Na aumĩte thukuru ĩrĩa athomithagia agoka gũcerera ithe, in the process ararutwo kwao more than 350 kilometers ararehwo na aracemania na kĩ na gĩkuũ gĩake. Koguo you are not an exception and no one is safe. Ndĩramaanisha atĩ tondũ nĩ ũkumĩra street-inĩ kũu nĩkuo ũgũkuĩra. Albert ndararĩ street-inĩ, ararĩ kwao mũciĩ. Nĩ tuonete stray bullets cigĩkinyĩra andũ ona matarĩ hamwe na ithuĩ. Last year nĩ tuonire ũrĩa gwathire Rongai na Gĩthũrai. Koguo mũndũ nĩerore eyũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũguo ũhana ũgũikara ũguo nginya rĩ? Ithuĩ tũgĩthoma twĩ primary na secondary, twĩ scout, twĩ mathukuru nĩ twathomithio ũrĩa ithuĩ bũrũri witũ ũhana na twakũra with a very good picture of this country. Ithuĩ tũgĩthoma hĩndĩ ya Gĩbakĩ na Uhuru twathoma tũkĩiguaga bũrũri ũyũ the pride of Africa. No nĩ twoka nĩ twakinya 18 years nĩ tuoya ibandĩ na voters card, twacoka twoka tuonio bũrũri ũyũ ũrenda ũtwarwo to the pit. Andũ maugaga Kenya is the capital city of Africa, and indeed it is. Ũngĩrora even the rate of tourism yarĩ bũrũri ũyũ like 5 10 years back, andũ nĩ mendaga mũno gũka Kenya gũcerera bũrũri. Koguo nĩ it is your responsibility and my responsibility kũrũĩra bũrũri ũyũ. Asante, thengiũ mũno makĩria Nyambura. Reke nyamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ũna. Zebi Mike, asante sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Muceke Macharia, Joe Jara Dago, asante sana. Kamau wa Gacĩra, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na inyuothe mwakorwo. Josiah Isaac, thengiũ. Dan, thengiũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku na inyuothe mwakorwo hamwe na ithuĩ mathaa-inĩ maya tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ matariĩ mĩrũrũngano ya Gen Z Nairobi na icigo ingĩ. Asanteni sana Nancy Njoki nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, John Kirogo ũrĩa nĩ community development expert, oro hamwe na Nyambura Muthoni ũrĩa nĩ mũteti. Ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Muma haha nĩ mũrathiĩ mĩrũrũngano, Njoki? Yeah, personally ona nĩ ngũrora mathaa ngarigwo kĩrĩa show kai. Nĩ tũthire mũno, kaĩ twĩna itanya rĩrĩkũ? We need to go in kimbikimbi rĩu kĩrĩa tũmenye tũnyitanĩre na shujaa wenzetu matikae kiuga atĩ kwĩ arĩa mararĩ studio tũkĩmũrũĩrĩra na inyuĩ kĩrĩa tũrathiĩ harĩa ũguo tũnyitanĩre nao. Angĩkorwo arĩa me kũrĩa matirĩ marakua ngoro rĩ, niĩ ndĩyo. Ũkue. Ĩĩ. Alright. Yeah. Haya. Ona niĩ noguo nguga, twatigia ithaa rĩmwe na ndagĩka ta ingĩ 15 tũteng'eranie harĩa na harĩa tũrũĩre bũrũri. No nyende kũrĩkĩrĩria na kiugo gĩkoragwo in the book of I think nĩ Job 14:7 kana nĩ Proverbs. It says that there is hope for a tree that has been cut. With water it will sprout again. Kũu nĩ kuga atĩ kwĩna mwĩhoko ona mũtĩ ũngĩtemwo, bata no wĩitĩrĩrio maĩ, mũtĩ ũcio no ũgũkũra. Aya. Na nĩguo ũyũ. Asante sana, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, thengiũ mũno makĩria, asanteni sana mwĩrori wa Kameme TV. No tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria. Nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 itigarĩte mathaa ma mĩrũrũngano kũringana na watho makorwo magĩkinya mũthia, no reke nĩ ngũkorwo ngĩrekereria mbeũ njĩthĩ aya makorwo makiumagara kũnyitanĩra na Gen Z wenzao nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa, kohi huo murio. Machete, shwa, shwa, shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live.